Muigi itũra-inĩ rĩa Mĩrici gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtigĩtwo na wagagu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Karusho gũkĩrĩkana erutĩte muoyo thutha wa gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ ũyũ. Ni mbaiti tuganĩtio barabara ũtigirwe mbu ati kuna mũndũ aitĩra gũkĩanda kamwana kanimba twoka na gũkĩanda twakora kindu ta 50 tari barangorire ndakora andu ta 50 ĩthwa mwana akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ karenda kũgũrana na ndingĩtĩkĩra agũrane gwa kabinda karĩkũ gaka ĩtondũ aro cukuru ndĩrokĩanya nĩ ndagũra thimũ ndeba ona mwana kei necuria ndarigwa na mũndũ arecuria atuĩke ona na njua kariũ kau gagũkua ndabataga gwĩcuria rĩngĩ ndikaoya acokera nĩkĩ horirwo nĩ sub chief wa area ahorera gũciĩcwa kĩa mũtugo kũruta mwana kehanyire konekana keitĩte kũringana na ũrĩa riboti yũkire. No rĩu anini erĩ a macibũ nĩ marathuthurio nĩ maabitha borithi kũrũmĩrĩra ndeto ĩno gũkĩrĩkana marambĩte gũikia ngono mũrutwo ũyũ thutha wa aciari ake kũhũra riboti nĩ atumĩte ndũgũ ya kĩwendo na mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1. Tulipigiwa simu kitu saa 6 hivi tukiwa stage tunabebananga na nduthi. Tukaambia kuna kijana amejihang kwa muti na huku chini kwa kahawa, ndo tukakuja. Kumite kwao geriru ni itho wa mwiritu gicukire mucii kanake wishifu amonekera shifu mwanake akandikũrorire no tondu shifu ndari hawa twacemania na shifu nĩtũkũmenya ho transfer. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa gĩcũgũ Edward Ndirangu, riboti ĩhũrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ atĩ kũrĩ na mũrutwo wĩrutĩte muoyo no thutha wa gwĩkinyia harĩa gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩire makorauma na bĩngũ ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte nganja. Aikari nĩ matarĩirie ũrĩa matigĩtwo na kĩmako kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ makĩyũria hotire atĩa kwĩruta muoyo arĩ na bĩngũ. Mukanda kala keitĩte nako kanyongete kabisa undu ona kangeria gwĩteria gatingĩruta no moko meri kauma na bĩngũ kauma na pingu itinĩtio gatagatĩ mwena ũyũ na gacara na ũna gacara. Rĩu nĩ morĩtie maabitha borithi gũtabania ũthuthuria wa nĩkĩ gĩcũngĩrĩ gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mũrutwo ũyũ. Mwana anyitirwe na atwara gwa sub chief acoka eruta moko-inĩ ma sub chief ora ati oka gwĩta na bĩngũ arabu na mwana mamũtinirie nĩ yao tũtiramenya tuma maku mũno. Afitha wa uthuthuria wa DCI Millicent Ochuka augĩte anini erĩ a cibũ nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga o rĩrĩ maratabania ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩ gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.